Kwiragwo kumenyerera watho ni kumenyerera uturo no ende mundu thuire gutarwo egiragirira gikuo kugwo turerwo ni thirikari tukorwo tukimenyerera kinguki giki twimenyerere uturo-ini witu na tumenyerere aria twendete. Umuthi uri muthenya wa mwisho wa mweri uyu ngakihoka mweri uyu ungi ngai ena ithwe ni tugutoria ngakunyita ugeni muno makiria thiini wa mohoro gitau ni njitagwo Mumbi wa Wanyike mwathiriri na njira ya shiko ni Nyambura wa Musha na tukwambiriria mohoro maitu na ndeto ya kieha kuria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ashakaite gikuo kia mubunge wa Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu Paul Koinange taigutha inene kuri bururi na muingi wa Kiambaa akimugweta ta mutongoria urari mwirutiri hari gutigirira thayo na urumwe ni ciathingatithio icigo-ini ciothe cia bururi. Koinange ahurukire kiroko kiomothe akiamukira urigiti wa murimu wa COVID-19 thibitari-ini wa Nairobi. Maura Wagunya na ndeto ino makiria. Ituria kihana maithori niregomeire muingi wa gicigo bunge gia Kiambaa undu umwe na andu a nyumba na arata mubunge wa gicigo kiu Paul Koinange uria uhurukire kiroko kia umuthi thibitari-ini wa Nairobi akiamukira urigiti wa murimu wa COVID-19. Koinange uria uratungataga itena riake ria keri ta mubunge wa Kiambaa na muikariri giti wa kamiti ya bunge igi ugitiri wa thiini akwite kurumirira andu aria ihinda inini ya murimu wa COVID-19 ria akoretwo akiamukira urigiti. President Uhuru Kenyatta hari ndumiriri yake ya macakaya kuri family ya Koinange na muingi wa Kiambaa agwetete gikuo giake ta igutha inene kuri bururi kumana na itemi riria aranyitete hari kugacirithia thayo na urumwe gatagati ka Kenya ituri ciothe. Munini wa President William Ruto hari ndumiriri yake amugwetete ta mutongoria urari mwihokeku na urari na kioneki hari gutungatira muingi wa Kiambaa na utongoria wake utigite ithenya inene kuri muingi wa Kiambaa. Mutongoria wa ODM Raila Odinga agicakaya Koinange ugite muingi wa Kiambaa no orwo ni mutongoria urari wa kwihokeka na uria kioneki giake arari thayo na urumwe kuri bururi makiria utungata-ini wake ta muikariri giti wa kamiti ya bunge igi ugitiri wa bururi. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi ugite ni kieha kinene muno kuri bururi kuona akwite ihinda riria kamiti iria aratongoragia ya ugitiri wa bururi iratabanagia mihango ya kunyitithania nduriri itiganite bururi-ini na iria ikoretwo na ung'ethaniri wa kinduriri niguo kuithingiriria guthingatithia thayo na urumwe. Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i agicakaya Koinange ugite ministry ya ugitiri wa thiini ni orwo ni mundu urari na ugi na umenyo munene maundu-ini ma guthingatithia thayo wa bururi. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mohoro Wagunya. Na thutha wa gikuo kia mubunge uyu muingi na atongoria kaunti-ini ya Kiambu ni macakaite Koinange makiuga arari mutongoria mwirutiri wira-ini wake no rendete kihoto. Mwandiki witu Wanjiku wa Wanjiku ari mwena uyu wa Kiambaa na riu reke tunyitanire nake atumenyithie uria kurathie na mbere mwena uyu. Wanjiku angikorwo ni uranyamukira wega mwarone waku korwo gitwira aikaria Kiambaa marauga ati na ni maundu mariku makiyumiritie ihinda-ini riri. Thegio muno Mumbi ni ndirakwamukira hama ciakwa ndire ndirambura gicigo-ini giki kia ubunge gia Kiambaa kuria otogwo wauga muingi na atongoria ni mathiete na mbere na gucakaya mubunge wa Paul Koinange uria hurukire mathaa ma kiroko kumana na murimu wa COVID-19 na muingi uria twaritie nao ni matugeirie Koinange na kuga megutura mamuririkanaga kuona ni arakoretwo agacirithitie mathomo na makiria ugitiri guku gicigo-ini giki makiuga ni arahotete gukorwo ongereire kana atugeirie borithi cia borithi na gucitua station ya borithi na oho kuria gutarari na borithi ya borithi agakorwo agiaka borithi oro undu umwe na station ya borithi na gikuo giake giukite o wiki igiri tu hetoku thutha wa gikuo kia MCA wa Muguga Juri uria ukurikanite ta thithia na ningi mweri muhetoku ni tuonete mubunge wa Juja ni akoretwo ahuruka na hingeraniria na senator wa kaunti ya Kiambu Senator Kameme wa Matagi hihi toraniria nake atwire hihi senator wewe ta mutongoria roe mubunge Koinange atia. Reke njuge mubunge Paul Koinange ni muthuri twamenyanire nake ihinda twamenyanire mwaka wa 2013 twathurwo ro uguo na Koinange arari muthuri wa mwanya muno makiria tondu Koinange ndarari ngui
Koinange ndarari ngarari na Koinange ti mũmbunge wa gũthie ati kũrĩa andũ agĩcaragia ũrĩa kwĩyendithĩrĩria kana ũrĩa gũcaria kũrĩa kwĩna inegene nĩgetha iguĩke nĩwe ũĩ kũhoreria andũ kana kwanĩrĩra mũno. Ararĩ mũthuri mũkindĩrĩku. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ maũndũ marĩa mũtongoria agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka kũhingĩria andũ ake arĩa mamũthurĩte maũndũ marĩa marenda. Maũndũ Koinange nĩarahingagia mũno na njĩra mwanya, na koguo no nyende kuoya mweke ũyũ wa mbere nyambe heane ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi kwĩ famĩlĩ yake na ndĩmomĩrĩrie ndĩmere Ngai nĩwe ũheanaga na nĩwe ũgĩraga, na njoke heane rambirambi ciakwa kũrĩ andũ a Kiamba, heane kũrĩ andũ a Kiambu County, na njuge nĩ tuorĩrwo na njĩra nene mũno makĩria tondũ Koinange nĩ mũthuri ithuothe tũngĩenda kũheanana nake. Hihi ngwatanĩro yake na atongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrahanaga atĩa? Ũnyitanĩri wa Koinange ndũrarĩ na andũ aingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe kwanagĩa na ngucanio thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gatagatĩ-inĩ ga atongoria, tũkĩũrania rĩngĩ andũ megũikara atĩa kana ona rĩngĩ andũ magĩte kũiguithania nĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na history ya Kiambu andũ othe nĩ makĩmĩũrĩa ũrĩa ĩkoretwo hiana. No mũiguithania wa atongoria a kaunti mũndũ ũgwĩtwo Koinange arakoragwo ikinya-inĩ rĩa mbere gũkorwo mũiguithania tondũ twanaruta wĩra ũcio twĩ hamwe nake, na niĩ ndĩ seneta wa Kiambu nĩ mũthuri ngũkorwo ngĩaga na njĩra nene mũno makĩria tondũ nĩwe tũranyitanagĩra nake hĩndĩ ya gwathũka. Arahũrũkire kumana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ rĩtana rĩrĩkũ wĩnarĩo kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ nĩ ũrona ta thirikari ciarĩ nene na thirikari cia kaunti ta igathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ? Reke ndute rĩtana rĩakwa mũno makĩria nyambĩrĩirie na andũ a kaunti ya Kiambu tondũ kaunti ya Kiambu nĩkuo twĩna ũingĩ wa andũ mũno makĩria tiga Nairobi, kaunti ciothe ina andũ aingĩ gũtũkĩra, na tondũ mũrimũ ũyũ ndũrenda handũ andũ marũrũnganĩte marĩ aingĩ, ndũrenda handũ hena gĩtutu kana kĩmumu kĩa andũ. Njĩre andũ a Kiambu ũndũ ũyũ tũkuue na njĩra ya mwanya mũno makĩria, na ndĩmere maũndũ marĩa meho angĩkorwo nĩ gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko, kuhakikisha atĩ mũndũ ndarathiĩ kũrĩa kũihũrĩtwo nĩ andũ mĩcemanio-inĩ kana irabu-inĩ kana mĩkawa, na andũ aitũ ahũri a biacara metĩkĩre tũigue karuo kau kanini ka ihinda rĩrĩ kũhinga mĩkawa na kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũgĩe na ũgitĩri wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire na andũ aitũ matigakue ũrĩa kũhiana ihinda-inĩ rĩrĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Ũcio nĩ seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi, na hihi mũmbi ngũmenyithia hau kabere nĩ tũkwaranĩirie na county commissioner wa Kiambu Wilson Wanyaga, na akorwo akiuga nĩ mekũnyitanĩra na andũ a famĩlĩ nĩguo gũtigĩrĩra Koinange hihi nĩ ahurũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rungu rwa mawatho ma COVID-19 marĩa merĩga kũrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ njokie Mohoro kũrĩ we mũmbi. No Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ gũkorwo ũgĩtũrehera nderetio kana ũgĩtwĩra na njĩra ndikĩru meharĩrĩria na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ kwa mũtigaire Paul Koinange. Ngai aromũiga handũ hega. Kĩmako nĩ gĩtũngĩte mũingĩ wa itũra rĩa Majengo Thika thutha wa mũingĩ kũhithũkia mĩĩrĩ ya endwa erĩ nyũmba-inĩ ĩmwe makiuga maragucĩrĩirio nĩ kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩroimaga nyũmba-inĩ ĩno. Marekũĩra mũndũrũme ũcio nĩwe ũroragire mũirĩtu na gũcoka kwĩita kũrũmĩrĩra haro ĩrĩa marĩ nayo mũthĩ wa kiumia. Arĩa mareyoneire mĩĩrĩ ĩyo makiuga mũirĩtu ũcio arĩ na nguraro cia kahiũ ngingo-inĩ na moko. Waithĩra wakĩhara na riboti ĩno makĩria. Nĩ aho ũndũ ũmwe na kĩeha kĩrĩa kĩrĩ na mũingĩ wa Majengo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wao gũtũngwo nĩ ndeto cia njũragano irĩ magigi gatagatĩ ka endwa erĩ arĩa nĩ arutwo a thukuru wa ũrigitani. Kũrerĩkana erĩ acio matirakoretwo kĩhiko-inĩ ĩndĩ nĩ ndũgũ mararĩ nayo, gũkũ mũingĩ ũkiuga mahinda kwa mahinda nĩ marakoretwo na ngucanio na ya mũthia ĩrĩ mũthĩ wa kiumia ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ icio. Mũmenyano wa broti ĩrĩa maraikaraga nake no nĩ ma student no matirarĩ mũthuri na mũtumia mararĩ arata. Kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩroimaga nyũmba-inĩ ĩyo nĩkĩo kĩragucĩrĩirie aikari na arĩa maratacũkire ikinya na kũingĩra nyũmba-inĩ ĩyo, arĩa mareyoneire mĩĩrĩ ĩyo magĩkũĩra mwanake nĩwe ũratabanirie njũragano na aracoka kwĩyũraga. Ndahota kũingĩra gũkũ ndakora kwĩ mũirĩtu ũkomete gĩtanda-inĩ na nĩ ahotete gũthecwo na tũhiũ kamwe nĩ ka ngingo na haha guoko-inĩ. After mau mothe rĩu ndakora mũthuri nake
hau mwena nĩ hotete gwĩcuria. Mbeũ njĩthĩ nĩ moretio kwaga kwĩingĩrania ndũgũ-inĩ irĩ na ngucanio iria ingĩcũngĩrĩria mogwati ta maya, rĩrĩ njũragano gatagatĩ ka endwa ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ wa gũtinda mũkĩũragana muona nĩ mũrendana na mũndũ na nĩ mũrarehanĩra maũndũ maingĩ, ebutĩrĩra coka kwĩ mũciari waku kana ona ũthiĩ mũikarage na mũndũ ũngĩ, to mũhaka mũikaranie na mwanake. Mĩĩrĩ ya erĩ aya ĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Cargo taũni-inĩ ya Thika, rĩrĩ ũthuthuria wambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getoba Ithira wa Kĩhara. Ndeto ya kĩeha mũno makĩria hau maũndũ mangĩgĩthũkĩrĩra kaba kumĩria kĩguoya kĩainũkĩire nyina. Arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga makinyĩrĩirie atĩ gĩthurano kĩa arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani no nginya gĩtabanio tarĩki 10 kiumia-inĩ gĩũkĩte, ona thengia ya arũgamĩrĩri arĩa marĩho kuga gũtirĩ gĩthurano gĩgatabanio thutha wa igoti kũrũgamia watho wa president. Wainaina Wakiarie nĩ araranĩria na arĩmi aya. Wainaina, ngĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku. Athengio muno mwena wa studio kaunti-inĩ ya Kirinyaga na muthenya wa umuthi tukiambite hema fact kana gĩtũ-inĩ gĩa kũgũrĩra macani kĩa Kĩvũtĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Gĩcũgũ, kũrĩa tũrakĩrania na arĩmi arĩa makinyĩrĩirie atĩ gĩthurano nginya gĩkahanĩka wiki yũkĩte tarĩki 10. Marakiuga gĩthurano nginya gĩthiĩ na mbere mũgarũ na ũrĩa KTD gĩkoretwo kiuga atĩ gũtirĩ gĩthurano. Na ũkenda ũkĩranĩria na arĩmi nĩguo magĩtũtarĩrie hihi megĩbangĩte atĩa gũgĩkorwo magĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ orĩ gũgĩkoretwo kwĩna ũteti mũingĩ sector-inĩ ya macani. Tukwambĩrĩria na marĩtwa maku na hiyo gĩtũtarĩrie inyuĩ mwĩ ta arĩmi nĩkĩ gĩkĩ mũraiga nĩ gĩkinyĩte mũthia? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mũnene Njerũ, mũrĩmi wa itinga rĩa Thumaita. Ithuĩ nĩtuonete KTD nĩ tũkinyĩrĩrĩtie na tĩcokete gũtwĩbokaga, ona tu tũtĩcokete kũmwĩbokaga tondũ makinyĩte bandũ makambĩria matũnyararĩte na makanyarara nginya mũtongoria wa bũrũri. Rĩu nĩro tugĩte mweri 10 ogu mũtongoria wa bũrũri aratwĩrire nĩ twĩ mũtongoria wa bũrũri gũtĩ mũndũ ũngĩ mũnene kũmũkĩra na nĩ tũkũrũmĩrĩra watho wake, na mweri 10 kĩthurano madirector mũthie gotini kana mwage kuthi kĩthurano no nginya tũgoka tũbiana ta arĩmi a majari muthenya ũcio. Thank you mũno kĩtwaranĩrie na maitũ na ihenya. Maitũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩgeragĩra maruo maingĩ tondũ nĩ inyuĩ ta atumia mũkĩrĩ kũrĩa macani-inĩ mũgĩtindaga na kobo mũkaumĩria macani maya na mĩnoga mũgagĩũka kwendia, no ĩndĩ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩrĩa mũtirakĩona umithio wa wĩra ũrĩa mũrakĩruta, andũ angĩ mũrakiuga marakĩrĩa mbeca cianyu. Hihi nĩkĩ gĩkĩ mũkoretwo mũgĩkĩgerera na nĩ atĩa rĩu mũgĩtuĩte itua? Ĩĩ tũgerera maũndũ maingĩ. Marĩtwa makwa nĩ Harĩ Swambui, mũkũria wa kĩganda gĩa Kavũtĩ. Na mathĩna tũkoretwo tũkĩbĩtũkĩra, tũrutaga wĩra wa tũbũ wa gũtinda tũkĩuruga ndoro na kamũtĩ, tũgatua majani magoka kĩganda makagũra no gũtĩ mbeca tuonaga. No rĩu tũrauga na mũgambo ũmwe atĩ ibinda nĩ ikinyu kĩa mũrĩmi gũcokerwa kĩndũ kĩrĩa gĩake kĩorire. Ibinda rĩrĩ nĩkĩo kĩracoka na kĩracoka na njĩra ya gũthiĩ kũruta madirectors arĩa magatũrĩte ku, twĩĩkĩrĩre madirectors aitũ arĩa mekũrũgamĩrĩra ũrĩmi witũ tũbote kwĩyonera kĩndũ. Na hihi arĩa mũgwĩkĩra rĩngĩ nĩ mũmathũrimĩte mũkamenya atĩ ona moka matikae gwĩka ta andũ aya angĩ mũraiga makoretwo magĩtabania mĩcemanio inyuĩ matiramwĩta AGM no nĩ maratabania mĩcemanio na makehe allowance. Rĩngĩ arĩa mũgũthura rĩu nĩ mũmathuthurĩtie na mũkona atĩ nĩ akinyanĩru. Ibinda rĩrĩ nĩ tũmĩikĩtie gĩterengeni na nĩ tũmacungĩte, koguo ũrĩa tũkũba wĩra amenye kura nĩ ithuĩ twĩ nacio na tũngĩona tegũtũrutĩra wĩra mwega onake no gũkũra ona kĩnja. Koguo namo makĩingĩra makoya nĩ macunge na nĩ mamenya atĩ nĩ marore na mĩaramano ĩyonde. Nĩ mawoni ma arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga no tũgũkinyĩte nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ magĩkinyĩria atĩ gĩthurano nginya magagĩtabania wiki yũkĩte kana kiumia gĩũkĩte tarĩki 10 na magĩkorwo magĩgĩcagũra atongoria erũ, kuona atĩ atongoria arĩa magĩkoretwo magĩthurĩte matikoretwo makĩmarũmbũiya, kũrĩa marakiuga ũrĩa mandĩkĩte wĩra nĩwe ũhanĩte mũmandĩki, nĩwe ũrarĩa wega gũkĩra ũrĩa mwandĩkĩte wĩra. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera, kenjokie Mohoro mwena waku wa studio, niĩ njĩtagwo Wainaina Wakiarie. Ngatho muno Wainaina Wakiarie kuma mwena wa Kirinyaga. Rĩu ngũtware nginya gĩcũa-inĩ kũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya COVID-19 ĩnyitithĩtio Thing'a kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa andũ makĩria ma 5,000 marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno. Namba nene ya arĩa meyumĩrĩtie marĩ andũ akũrũ a makĩria ya mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma mwenda ũcio Ndegwa wa Gathũngũ atũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndegwa, tũraiguire Nyandarua andũ matirenda gũthecwo njanjo ĩno, hihi gĩcũa-inĩ andũ marathiĩ atĩa?
Thank you muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwene wa gicua-ini na kahinda-ini gaka ndi thibitari-ini nene ya gicua-ini na ni ukuona ati ni mihango ya gutheca njanjo ya kuhorohia moruru ma COVID-19 irathie na mbere na kuheo aikari a kaunti ino ya Mombasa na uguo urona ni ati mihango ino no irathie na mbere oro wega na ni ukuona kuri na andu marikitie gwikinya na makeumiria na njira nene niguo makorwo makiamukira njanjo ino na korwo ni ngorwo ngiaria na uyu warikia guthecwo jigwe hihi muoni wake na kidogo tu ningeomba utuambie umejitokeza leo kupata chanjo, unahisi vipi? Chanjo iko sawa, nimedungwa na najisikia niko sawa kabisa, hamna tatizo lolote. Na pengine mtu ambaye hajajitokeza pengine utamwambia vipi na kumekuwa na uvumi? Naam, tunawahimiza wa Kenya wenzetu wajitokeze wapate chanjo. Chanjo iko sawa na haina shida. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, kahinda-ini gaka ni gwenda twaranirie na minister wa ugima wa muingi thiini wa kaunti no ya Mombasa ni Hazel Koitaba. Hihi akorwo agitwira hihi ni namba ya andu aigana makoretwo meyumiritie thiini wa kaunti no. Naam, asante sana waziri kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine ungeanza kutuambia pengine namba ya wale wameshajitokeza kupata hii chanjo. Asante sana. Tuko hapa katika hospitali ya Coast General Teaching na Referral Hospital. Hii ni moja ya mahospitali ambaye tumechagua waweze kupeana chanjo ya coronavirus. Kuanzia leo tumeweza kupeana chanjo 5,700 na hii ni improvement kubwa tukiangalia katika zile ambaye tuliweza kupeana last week, kwa sababu last week tulikuwa kwa 1,200. Na pengine wito wako, tumejua kumekuwa na uvumi ambao wa kufanya watu wazusie kupata chanjo hii. Pengine wito wako wa kuendelea mbele ni upi katika kaunti hii ya Mombasa? Tungependa kusema ya kwamba hii chanjo ilikuwa na priority group. Kama tulivyoambiwa, watu ambao watapata priority kuipata chanjo ni police na pia walimu na health workers. Na kutoka last week Friday tumepata hiyo directive kutoka His Excellency the President ya kwamba sasa wakazi ambao wako na miaka 58 na kwenda mbele pia wanaweza pata hiyo chanjo. So kwetu tungependa kuomba hiyo category ya phase 1 wajitokezee na waweze kupata hii chanjo. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ni kuona ati mihango no irathi na mbere acio ni andu hakuhi atatu marikia guthecwo nugamite wa ni kuonania ati mihango ino ni irathi na mbere o wega na mituki muno makiria. Na ni kuona ati kaingi kana kahinda-ini gaka andu aria meumiritie thiini wa kaunti ino ni andu aukuru wa miaka 54 na guthie iguru, na ni kuona ati ni maretikira kwiyumiria na njira nene niguo makorwo hihi makiamukira njanjo ino na niguo hihi tukorwo tukihurana na utheremu wa murimu uyu wa COVID-19 na tauguo rona gicicio-ini giaku ni ati ucio ni ndagitari kana muthecani wa njanjo ino arikia kuhe njanjo kuri mundu ucio wiyumiritie kuma kaunti ino ya Mombasa. No tuguthie na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu marathie na mbere makigariuraga. Ritwa riakwa ni Ndego wa Gathungu, njokie mwaro kuri we. Gatho muno Ndegwa wa Gathungu ni gutumenyithia uria maundu marathie makigariuraga kuu gicua-ini, na ni wega kuona andu no maragithie na mbere na gukiyumiria guthecwo njanjo ya COVID-19. Tugithie na mbere, kambuni ya Lotto Foundation unyitaniri-ini na kambuni ya Media Max ni mambiririe mwako wa cioro thukuru-ini wa Njathaini kaunti-ini ya Kiambu. Kuringana na amwe arũgamĩrĩri a kambuni cicieri harĩ bata gwaka cioro makiria thukuru-ini uyu arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ kwahota kũgĩa na ikĩro cia igũrũ cia ũtheru. Tunyitanĩre na Nyaga wa Njoroge ũrĩa ũrĩ thukuru-ini uyu atumenyithie riboti makiria ũrĩa kũragithie na mbere. Nyaga, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega twĩre harĩa ũrĩ na marĩa makĩyumĩrĩtie ndeto-inĩ ĩno njega. Asante sana, tunawapokea vizuri sana tukiwa huku mashinani. Lakini kwa wale ambao kwa kidogo hamuelewi Kiswahili, washa niongee kwa lugha ya Kikuyu. Mwana wako omotho ongerora ni ukuna hewira urathie na mbere. Tokete guku muthenya wa mothe Njathaini Primary School tokete kuigirira higari ya muthingi tondu wira urathie na mbere hana wira munene muno wa gwaka block ya cioro
cukuru uyu wa Njathaini Primary School ni ukoretwo na ciana ka wina ciana makiria ma 1,200 na wina ciana cikoragwo na special needs na nikio tuonete ni wega tuke tumathondekere handu mari hotaga guteithikira handu hega tondu haria makoretwo naho hatikoretwo handu hega fiu ongithi na mbere ni nguga ati cukuru uyu wa Njathaini Primary School haria matoe wi Nairobi County Roysambu constituency na nĩ ũtungatagira ciana cia Thome, Marũrũi, Gomogo, Kahawa West na ciana cia matũra marĩa mangĩ marigicĩirie gũkũ arĩa me hakuhĩ gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtiũkĩte twĩ wika, twĩna CEO wa Loto etagwo Ndagĩtarĩ Joan na mbere ya nene nĩ kũmũhe kamweke atwĩre gĩtũmi gĩa gũcagũra cukuru ĩno na nĩkĩ gĩatũmire mone gũkũ no kuo mangĩũka na atwĩre kaũndũ kangĩ angĩongerera. Karibu sana. Asante. Twacagũrire thukuru ĩno ya Njathaini tondũ ĩna population ya ciana nyingĩ, ĩna makĩria ya ciana 1,200 na ciana ici nĩ ciana cia kuma villages iria surrounded community ĩno na the school also serves ciana ciina special needs na andũ mena mawathe. Koguo nĩ tũrendaga at least makorwo na abolition block ĩrĩa ĩngĩmateithia na ona makorwo na handũ ha gwĩthambĩra moko nigetha especially now kwina corona ciana ikorwo ati no cihote gwithamba moko no cihote guthi na mbere na maisha mao na guthaka no we make sure that we are observing all the hygiene practices that are meant to be there. Thank you muno na undu ra tungikwira ni ati ni giko gia tha muno na ni giko kiega muno kiu kuoya ikinya ria guka guku kumathondekera handu mari hotaga guteithikira matekumaka kana mategwitigira na ndio tungiuga ni ati murathimo muno. Oho twina mwarimu head teacher wa cukuru wa Njathaini Primary onake ni kugweta kiugo kimwe tu tondu ni njui ni mukenu. Asante sana, mimi ni Christine na nashukuru sana kwa Loto Foundation kukuja hapa kutusaidia na kujenga hicho. Itasaidia watoto wetu walemavu na watoto wengine na itasaidia pia community mzima ya Njathaini fraternity. Asante sana. Thank you muno mwarimu na itakuriganirwo twina munene witu kuria Media Max na kenye kugweta kiugo kimwe no muthenya wa muthi okite ekirite ngofia ya Rotary Club of Nairobi. Karibu sana. Thank you muno. Ithuĩ ta kirabu kia Rotary Club of Nairobi Thika Road turi akenu muno muthenya wa muthi no ndo akunyitanira na Loto Foundation kuona ciana cia thukuru wa Njathaini ni mona kioro na mangĩhota gwikenera na maigue maiganĩire. Thank you very much. Thank you muno. Maya nĩ maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ matũra-inĩ gũkũ macinani. Reke ngwĩre hingo ciothe rĩrĩa wona wathaka Loto ũkoragwo ũgĩteithia ũhotane kana ndũkahotane ũkoragwo ũkĩnyita itemi harĩ kũruta mawĩra ta maya tondũ gĩcunjĩ kĩa 25% harĩ igana nĩ gĩtũmĩkaga gũcokeria guoko andũ aitũ. Ũguo ngũkwĩra ũthiĩ na mbere na gũthaka Loto ona wahota gũkorwo we nĩwe mũhotani kana wahota kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca. Thank you muno. Niĩ njĩtagwo Chef Gathemba aka Ole Musondoro. Gatho muno Nyaga wa Njoroge ni guturehera tabari kana guturehera ndeto iyo ya uria ciana ciragiteithika ri ndeto njega muno kwiragwo weteithio mwe niwe weteithia. Hau niho twatirihira mohoro maitu ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa unyitanĩri waku tugacemania ringi rucio mathaa-inĩ o ta maya. Nguririkania ati uriganirwo ni maria mahituku ucũthĩrĩrie maria maroka. Ngetwo Mũmbi wa Wanyeke mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Nyambura wa mucatidia wega no ririkane wi wa bata. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.